Arĩ thikũ nini tu gĩthurano kĩnene gĩtabanio, atongoria kuma kĩama kĩa Jubilee nĩ mathiĩte na mbere na gũtabania kambeini cia gwethera mũtongoria wa bũrũri kura kaunti-inĩ ya Narok ĩrĩa ĩrĩ Rift Valley ya mũhuro. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa na gavana wa Narok Samuel Ole Tunai nĩ morĩtie mũingĩ kaunti-inĩ ĩno gũthura itĩna rĩa kerĩ mũtongoria wa bũrũri, makiuga nĩwe wĩna kĩoneki kĩega kĩa bũrũri, makĩnyita uge ũcio mbaru na manifesto ĩrĩa ĩrarĩkirie kũrugũrio thikũ igĩrĩ hĩtũku. Sisi Kenya mzima, hasa sisi kutoka watu wa Mlima Kenya, tumeamua ni Uhuru Ruto miaka ingine 5 tena, ili Uhuru Kenyatta amalize safari yake, afungulie mlango William Ruto 2022. Oho seneta wa Kericho Alfred Cheruiyot nĩ akomithitie ngwatanĩro ya NASA akiuga muoroto wao nĩ kũhũrithania Kenya na njĩra ya kũriũkia macira ma mĩgũnda marĩa mathirire na oho kũhũthĩra maheni hĩndĩ ya kambeini ciao. On 8th of August when we go to vote, we shall be looking at the track record of each leader and what they did while they were in power. Atongoria aya no morĩtie ikari kaunti-inĩ ĩno kũrora ũthii wa na mbere ũrĩa ũrehetwo nĩ thirikari ya Jubilee magĩthura mũtongoria wa bũrũri. Gete Derithĩria Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.